Mai nĩ kĩhumo kĩa muoyo na kĩndũ kĩrĩa gĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kambuni ya ũheani wa ũtungata wa mai na ũtheru na ĩrĩa yũĩkaine ta Muranga South Water and Sanitation Company kana MUSWASCO yanjĩrĩirie mwaka wa 2008 na ĩkoretwo ĩkĩheana ũtungata ũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Muranga, makĩria ĩkĩrongoreria kaunti ithatũ nini arĩ nĩ hamwe na Kandara, Kigumo na Muranga ya mũhuro. Nĩ tũgeretie mũno gũkava kuma the 16% twakorire 2010 tutanoka to the current 50% ũmũthĩ arĩa tũrahota kũhe mai thĩinĩ wa sub counties icio ithatũ. Moses nĩ mũikari wa kaunti nini ya Kandara, na ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na njĩra nene na ũtungata wa kambuni ya MUSWASCO, kambuni ĩrĩa rĩu ĩtacũkĩtie ikinya rĩa mwanya na rĩa bata mũno harĩ ũtungata wayo na njĩra ya gũthondeka mũtaratara wa gũkuruhania arĩa matehotete. Mũhiano mwega arĩ nĩ Moses ũrĩa ũrakenerera gũkinyĩrwo nĩ mai matheru ma kũnyua. Mbere-inĩ ũcio mathĩna marĩ ta maya, ta rĩu ta thĩna ũyũ wa kũgũa, tondũ ta rĩngĩ no thiĩ ndahe mai rũĩ thĩna ũcio ũnyitĩre na kũu ndĩ wiki. Rĩu na ningĩ akorwo ningĩ nĩ ta gũthiĩ kũhoya mai kwene, ningĩ onawe ũkaigua thoni ũthiĩte ũkaheo mĩtũngi ĩtatũ, na mĩtũngi ĩtatũ ndĩrĩigana kũhũra nguo, kwĩyoga, ona ningĩ mai ma kũnyua na gũthambia indo. Kĩona ona kaba njĩkĩrithĩtie mai o rĩmwe. Rĩrĩa twekĩrirwo mai twaiguire twakena mũno, tondũ mathĩna macio ma kũnyua mai ũraigua mena kamũnungo gatarĩ kawaida, nĩ twaiguire twakena mũno. Ũcio mũrĩmi mũnini atakoragwo akĩhota kũrĩha mai, gũkoragwo na fomu tũkoragwo nayo mokaga kũiyũria, tũkametĩkĩria marĩhe kĩrĩa kĩnini makũhota hĩndĩ ĩyo, o mbeca nini iria marĩ nacio, icio ingĩ tũkamagaĩra marĩhage o kahora o kahora makĩrĩha biru yao ya o mweri o mweri. Na arĩa matangĩhota biũ rĩ, kũrĩ nginya cio connection twĩkaga free of charge, tutakũrĩhio nakĩ within our area, arĩa underprivileged, rĩngĩ andũ ta arĩa akũrũ, arĩa disabled, acio then tũthiaga tũkĩmekaga free service. Ũtungata wa kambuni ĩno rĩu nĩ ũhotete gũkinyĩra gĩcigo kĩa mũigana wa kilomita 776, gĩcigo kĩrĩa kĩrĩ na mũingĩ wa andũ matanyihĩire 360. Kambuni ĩno ĩkoragwo rungu rwa thirikari ya kaunti ya Muranga, na noyo ĩrũgamĩrĩire ũtonga wa thirikari nene na ya kaunti handũ-inĩ ha mũingĩ. Kambuni ĩno ya MUSWASCO nĩ ikinyanĩirie maũndũ matiganĩte kuma rĩrĩa yombirwo. Mũhiano mwega arĩ tabarĩra cia mwanya iria cirugũrĩtio ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi matiganĩte. Tabarĩra iria rĩu nĩ cia kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 98.9. Tabarĩra ĩngĩ ya mwanya rungu rwa kambuni ĩno nĩ ya ũheani wa mai na gĩkĩro kĩnene mwena wa Kandara, na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria kũrehe mogarũrũku mwena ũcio na njĩra nene. Tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 621. Nĩ twĩkĩte maingĩ tondũ kuma 2010 ona Kandara yo yenewe ndĩarĩ na mai 24/7, but today ina mai the whole day, utuko na muthenya. And then areas takeno Kabati itiarĩ mai, no ũmũthĩ ũyũ na ngoro matiramanyua 24/7, at least nĩ maramanyua thikũ ithatũ gwa kiumia. Na ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩonekana gũkorwo na ũnyihu wa mai na gĩkĩro kĩnene, kambuni ya MUSWASCO nĩ nyitĩte itemi rĩnene harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Muranga nĩ wakinyĩrwo nĩ mai kwa ũingĩ na njĩra hũthũ na ningĩ ngarama nini. Mai maya nĩ matheru, tondũ maya ona mangĩikara thikũ cigana ndirĩ ndakora mena tũnyamũ tũndundu twĩ muoyo, no marĩa makenina wiki makorwo na tũnyamũ tũraikaikania. Koguo mai maya nĩ mega. Kana kĩrĩro mai nĩ ndakoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa mai. Andũ twagũra na arogo na mũtũngi twagũraga gĩbaũ, na mai macio na matiakoragwo me matheru, na tũtianyua na thĩna mũingĩ mũno. Hau twana hau mena gĩko, rĩu ningĩ ngetia nduthi na gũkũ, ndetia nduthi ũkaendehie mũtũngi 25. Rĩu nĩkĩo ndonire no mau manduthi no matiarĩ matheru, ngĩona
njuke na kuu Kandara ndĩmũkage nyone kana nĩngũteithĩkĩra kuo. Marĩhi ma maĩ nĩ manini mũno tondũ tũngĩoya mũtũngi ũyũ wa 20 liters twendagia 70 cents. Na ngwĩciria mbeca icio nĩ nini mũno tondũ ithuĩ tũkoragwo tũhũthĩrĩte ciringi na 20 cents kũmathondeka na tũkenderia customer 70 cents. Koguo maĩ maitũ me raithi mũno na tũticanjaga tũtahĩtũkĩirio nĩ rĩa magĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkia ta WASLEB. Na rĩu kambuni ya MUSWASCO nĩ yambĩte mĩtaratara baraginyo ya gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na wongerereku wa mũingĩ ũrĩa ũrakinyĩrwo nĩ maĩ matheru kuma gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2021. Nigetha tugerie kurora gũkorwo gũtirĩ na maĩ marĩa maratuĩka ma gũitĩka thĩinĩ wa mĩberethi itũ. Ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩ nĩ twambĩtie kwerũhia mĩberethi ĩrĩa tũrahũthĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũkoretwo tũkĩhũthĩra mĩberethi ya PVC na mĩberethi ĩyo ya PVC nĩ ĩkoragwo ĩna joint imwe nyingĩ mũno tondũ mũberethi ũkoragwo wa mita 6 mita 6 mita 6. No rĩu nĩ tũtugĩte akuma hau tũgatuĩka kũhũthĩra mĩberethi ĩno na rĩu tũramĩta HDPE. Wega wa mĩberethi ĩno ya HDPE nĩ atĩ nĩ mĩraihu na nĩ tũrahota gũconnect handũ haraihu tũtarĩ na joint nyingĩ. Na wega weno mĩnene nĩ atĩ ona ndĩrabatara gũkorwo ina joint tondũ harĩa ũratuĩka wa kũmĩnyitithanĩria nĩ gũcina tũcinaga ũgatuĩka wĩ mũberethi ũmwe. Nĩ kuuga mĩberethi ĩno tũratuĩka kũhũthĩra ndagĩka ĩno rĩ nĩ mĩberethi ĩgũtũra ihinda inene na nĩ mĩberethi ĩgũtagũtũma maĩ matuĩke ma kũrĩra kũndũ kũngĩ ta ũrĩa PVC ĩrakoragwo ĩhana. Ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya maĩ na ũtheru nĩ ta wagĩkwa na mũkũngũgũ, na gũkĩrĩ ũguo ũtaũku ũyũ wa maũndũ nĩ ũteithĩtie kambuni ĩno ya MUSWASCO kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 1.29 na nĩguo kwaramia ũtungata wayo wĩgiĩ ũtheru makĩria thĩinĩ wa taũni cia Keno na Kabati iria cithiĩte na mbere na kũgĩa na wongerereku wa andũ na gĩkĩro kĩnene na kĩa narua, na gũkĩrĩ ũguo gũkagĩa na bata wa ũtheru. Na harĩ kũheana ũtungata ũyũ wa ũtheru, thirikari ya kaunti ya Muranga nĩ ĩtanyĩtwo kũnyita itemi rĩnene. Wagĩrĩru wa maĩ marĩa marahũthĩka nĩmo gĩthimi kĩega kĩa mĩtũrĩre ĩrĩa ĩraikarwo gũkũ thĩ. Na thĩinĩ wa kambuni ya MUSWASCO kĩhumo kĩa ũtheru wa maĩ kiumanĩte na irĩma cia Aberdare iria ũgĩciĩrorera ũguo tu nĩ cikũgucĩrĩria maitho na gũgũtiga ũiganĩire na wagĩrĩru wa maĩ marĩa marakunũka kũu. Njũĩ cia Maragwa, Irate na Kĩrĩciũngũ nĩcio cikoretwo cirĩ kĩhumo kĩnene kĩa maĩ ma kambuni ya MUSWASCO, na thutha wa gũtahwo maĩ macio nĩ mageragĩrio njĩra-inĩ cia kĩndũire cia gũtheria maĩ iria cikoragwo cithondekeirwo mwena wa Icece, Kĩnyona na Kĩrĩciũngũ. Woyaga maĩ mau tũkamba tũkarora mahana matarĩ maratiritwo, tũgacoka tũkamathondeka, tũkona kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha makinyie ikĩro icio, tondũ rĩrĩ twamenya gĩko kĩrĩa menakĩo na nĩ kiasi kĩigana atĩa kĩa ndawa twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra nĩgetha tũmathondeke makinyie gĩkĩro kĩrĩa customer agĩrĩirwo nĩ kũnyua matarĩ na thĩna. Na ikĩro icio to ithuĩ tũthimaga, nĩ tũtwoyaga sample icio tũgatwara kũndũ kũngĩ laboratory cia thirikari nĩgetha nao marore kana maĩ macio nĩ makinyanĩirie ikĩro icio. Koguo maĩ maitũ nĩ metĩkĩrĩkanĩte kũringana na standard iria ciretwo nĩ thirikari cia maĩ marĩa magĩrĩirwo makĩnyuo nĩ mũndũ. Koguo customer aitũ no mahũthĩre maĩ maitũ matarĩ na wasiwasi ona hanini tondũ maĩ maitũ nĩ mega. Ũhoro wĩgiĩ kũrutithania wĩra na anyiti itemi matiganĩte harĩ ũkũria wa kambuni ĩno nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ wa bata makĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ kambuni ĩno nĩ yathiĩ na mbere na kũheana maĩ kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuongerereka. Amwe a anyiti itemi arĩa mateithĩtie MUSWASCO gũkinyũkia ikinya rĩnene nĩ bengi ya thĩ na ningĩ gĩkundi kĩa SNV kuma bũrũri-inĩ wa Netherlands, gĩkundi kĩrĩa gĩteithagĩrĩria harĩ ũkũria na ũthii wa na mbere. Our partnership with Muranga South Water and Sanitation Company began in 2011. Twanjirie kũnyitanĩra na MUSWASCO mwaka wa 2011 thutha wa kuoya roni bengi ya Sidian kuongerera ũtambia wa maĩ Keno Kabati, na nĩ twahotire gũtambia maĩ kũrĩ andũ 8,000. Accessing water.
Ningĩ kambuni ya MUSWASCO nĩ ĩkoretwo ĩgĩetha kũnyitanĩra na honge citiganĩte cia kĩmbeca na nĩguo kũhingia mabataro ma mũingĩ wa Muranga ya mũhuro megiĩ maĩ na ũtheru. Kumana na ngwatanĩro itũ na MUSWASCO na kũmakombera mbeca nĩ tũhotete ku make sure that maĩ nĩ marakinya o mũciĩ, na tukaigua wega tondũ tuna ngwatanĩro icio, tondũ nĩ tũramenya rĩu atumia na ciana citirathiĩ gwetha maĩ kũraihu. Ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kũiyũkio na njĩra nene thĩinĩ wa thĩ, arĩ njĩra hũthũ mũno ya gũteithĩrĩria kũhũthia ũheani wa motungata matiganĩte. Na kambuni ya MUSWASCO ndĩtigĩtwo na thutha ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo, na makĩria mĩtaratara ya kũrĩha maĩ thutha wa kũhũthĩra ĩkahũtha na kũgerera ũkinyanĩrio wa kĩmĩtambo, ithabu rĩa ahũthĩri a maĩ ma MUSWASCO rĩkongerereka. Guoka nĩ ũhoro wa customers aitũ kũria ciũria nĩ mahotaga kũhũthĩra thimũ na nĩ tũmacokagĩria hau nginya through the website, no macokagĩria hau, no korwo nĩ ta bills tũmatũmagĩra na thimũ, koguo nĩ mahotaga kũ-receive bill yao marĩ o kũrĩa marĩ, na no kwĩna platform ya kũrĩha hena pay bill number, koguo moyaga bill through thimũ na makarĩha through thimũ. Twĩ ta kambuni nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno ũhoro wĩgiĩ kũiguithania na customer. Koguo hĩndĩ ciothe customer angĩũka ena gathĩna nĩ tũgakuaga no ritũ ũrĩa wagĩrĩire na tũtikoragwo na mũhũthia. Customer angĩũka no oke ofici-inĩ na akore andũ arĩa makĩandĩkĩtwo kũu marĩ tayarĩ kũmateithia. Koguo ũngĩkorwo wĩna gathĩna nĩ ũkuonio kũrĩ mũndũ ũrĩa mũkwaria nake na nĩ egũgũthikĩrĩria na nĩ ũkwĩrwo ũrĩa ũgũteithio. Na nĩ tũgeragia mũno gũkorwo tũkĩruta mawĩra kũringana na kĩndũ gĩtagwo Customer Service Delivery Charter, ĩrĩa nĩyo yonanagia mawĩra marĩa mũndũ agĩrĩirwo kũruta na ahetwo kahinda kaigana atĩa gũkorwo akĩhingia. Na rĩu nĩ ũndũ ũtarĩ nganja atĩ kambuni ya MUSWASCO nĩwe ĩigĩte mũhari-inĩ wa mbere ithenya-inĩ rĩa kũrongoreria na wongerereku wa mathabu, na nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩtũmĩte kambuni ĩno ĩkorwo ĩgĩcokia guoko kũrĩ mũingĩ na ũmenyo wa atĩ ũyũ nĩ wĩigĩrĩrĩki wao. Nĩ tũgeragia mũno gũkorwo twĩna project ta kwa mũhano kwĩna project ta rĩu cia kũ-donate matangi kana kũheana matangi mathukuru-inĩ. Kwĩna project ta rĩu cia gũkorwo tũkĩnyitithanĩria andũ maĩ hatarĩ marĩhi ona marĩkũ, na nĩ tũgeragia mũno nginya rĩmwe nĩ tũthiaga gũcerera children's homes na tũkama-support na njĩra ya kĩmbeca na njĩra ingĩ ngũrani. Na gũthingata motungata mekũranĩire thĩinĩ wa kambuni ĩno, ũkũria wa ũtonga na wa kĩmĩtambo, hatirĩ ũndũ ta nganja atĩ kambuni ĩno ya MUSWASCO ĩrĩ na ũhoti mũiganu wa gũthiĩ na mbere na kũheana maĩ makinyanĩirie ikĩro kũrĩ mũingĩ wa Muranga ya mũhuro. Motungata thĩinĩ wa kambuni ya MUSWASCO nĩ ũheani wa maĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ũtungata wĩkũranĩire.